Mambĩrĩirie gũkinya ũmwe kwa ũmwe gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩgwĩtĩtio nĩ spika wa kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi. Gĩikaro gĩikarire makĩria ya mathaa mana na rĩrĩa marĩkirie mĩena yerĩ mĩnene ya Jubilee na ODM yuma na uge ũmwe igũrũ rĩa ũrĩa Sonko atuĩte. Ũhoro wa deputy governor tũtiregete, no nĩ tũrauga nĩ tũkwamba gweterera kĩama gĩtwĩre ũrĩa tũgwĩka, tondũ ona tuoya marũa no mũhaka he process yoyagwo, na no mũhaka tũkorwo twĩ credible, na no mũhaka tũkorwo tũrĩ andũ twĩtĩkĩtie watho nĩ watho, na no mũhaka mabuate watho. No mũrũgamo ũyũ tiguo uma rũcinĩ matanaingĩra, amwe a ma MCA makiuga nĩ mekũiyũkia rĩendekithia rĩa Sonko na atĩ rĩrĩa rĩtwa rĩa Ann Kananu rĩkarehwo thĩinĩ wa mbunge nĩ makarĩhĩtũkia 100%. Rĩu tũtingĩthiĩ kũrĩa kwambĩrĩria gũcagũrĩra Sonko atĩ deputy governor, aca. In fact ona nĩ tũrakenire mũno tondũ ararehire mũndũ wa kũruta wĩra, ndanarehe mũciaca. Agĩũka niĩ nĩ ngũmwamũkĩra na akorwo hena kura ĩratamũrwo ya kũmũingĩria kũrĩa tondũ no mũhaka tũmũhĩtũkie, niĩ kura yakwa enayo. No na gũkĩrĩ o ũguo, mũcemanio ũyũ ũrĩa ũrehete hamwe atongoria othe nginya Abdi Guyo ũrĩa wahũraga gũcoka kwa Elachi wabici na ũrĩa warĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ, ũbangĩte Aramithi ya kiumia gĩkĩ kwarĩrĩria ũrĩa thirikari ya Mike Sonko ĩgũterebwo ona atarĩ ho. Kujadili tu mambo ya crisis vile iko Nairobi na vile kama sisi ma MCAs tunaweza kusaidia. Hiyo tu ndio itakuwa kwa table. Hakuna mambo ya impeachment ama mambo ya deputy governor, hiyo hakuna, hiyo mambo haitakuwa. Bata wa special sitting ĩno nĩ twambe tũmenye tũgwĩka atĩa nĩgetha tuone services cia andũ a Nairobi igĩthiĩ na mbere. Na ithuĩ ta assembly no twende Supreme Court mataũre nĩ atĩa tũngĩka thĩinĩ wa maũndũ maya mothe twĩ namo. Tondũ kwĩrwo ndagoke gũkũ physically rĩ, rĩu ũguo ahana mwĩrĩ wake ndakae gũkinya gũkũ rĩ, no anga kũmũrũgamĩtie ndakarute wĩra e harĩa angĩkorwo arĩ. Ĩyo nĩyo interpretation ĩrĩa tũracaria. Na oho ma MCA nĩ maiguanĩire gũcokio kwa aruti a wĩra na mamĩnĩsta arĩa mabutirwo wĩra nĩ Sonko, na oho makauga mũbango ũrĩa warĩ wa gũcokia ũthaka wa kaunti ya Nairobi nĩ ũkũrorwo kerĩ. Nĩ tũrahoya president witũ tũcokie generational committee ĩrĩa yarĩ kuo, yarĩ na macaria, yarĩ na maũndũ ma roads na maũndũ marĩa mangĩ, nĩgetha tũhote kuona ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũruta services citũ. Rĩu maitho mothe marorete ũrĩa atongoria aya makaiguanĩra mũcemanio-inĩ wa mwanya wa mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Gĩtama gĩa kũgeria gũcokia rũĩ mũkaro thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kĩharĩrĩirio. Mũthenya wa Aramithi, atongoria a kaunti ĩno maugĩte nĩ magacemania kũgeria kũrigita thigithigi ĩrĩa ĩkoretwo ho ya ũtongoria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũitĩrĩri wa Wangari.